Tariki 13 mweri wa gatatu mwaka wa 2019 ni muthenya mĩciĩ 32 itakariganirwo aririo endwa ao makwire mutino-ini wa ndege muthemba wa Boeing 737 Max iria umaga bũrũri-inĩ wa Ethiopia irorete Kenya. Mwaka ũmwe mbere ĩyo kũrĩ ndege ĩngĩ o ta ĩno yagwĩte bũrũri-inĩ wa Indonesia, ũndũ ũrĩa watũmire arĩa mahutĩtio mĩtino-inĩ ĩno yerĩ mathitange kambuni ya Boeing, makiuga nĩyo yathondekire ndege ĩtarĩ na mĩtambo mĩkinyanĩru. Cira ũcio ũgĩthiĩ na mbere bũrũri-inĩ wa Amerika, bamĩrĩ 32 ikoretwo na ihoru tondũ ona mĩĩrĩ ndĩonekire nĩguo mahote gũthikana. Mũciĩ wa Ibrahim Mohamed mwena wa Kibera kaunti-inĩ ya Nairobi kwa mũhiano, ruo rũrĩa marĩ naruo mũthenya wa mbere rĩrĩa mũriũ wake akuire no ruo marĩ naruo. Mwana wake Abdullahi Ibrahim ni umwe wa arĩa makuĩrĩire mũtino-inĩ ũcio agĩcoka bũrũri-inĩ wa Kenya kuma Saudi Arabia kũrĩa arutaga wĩra akĩhĩtũkĩra bũrũri wa Ethiopia. Kifo ya Abdullahi venye ilikuja ilitupatia shock sana. Mpaka sasa hatujarudi poa, ingawa sisi ni Waislamu, we just have to accept, kwa sababu inafika mahali mtu unarudi kwa Mungu wako. So but it was not easy for us. Ithe mũciari afutirwo nginya wĩra nĩguo arũmanĩrĩre na gĩkuũ kĩa mũriũ, ũndũ ũrĩa watũmire age gĩa kũhe famĩlĩ yake. Ilinibidi mimi ni retire kutoka kwa kazi kwa vile tajiri hata kubali mimi niwe nikitoka saa zote mimi naenda kwa hiyo kazi, na kazi yake ambao ameniajiri ndani inasimama. Kitu yenye iliniuma sana hiyo, the whole week ndio akikuja tulikuwa tumecommunicate naye sana. Tumekuwa tukiongea naye sana. Yani tumepromisiana mambo mob sana. Ni mtu tulikuwa tumezoeana naye sana. Tumepromisiana mambo mob sana. Wakati nilipata ile habari nilikuwa very shocked. Lakini at least wakuu wa dini wapi walikuja wakatucancel, wakatuambia you just have to accept. Rĩu mũciĩ na mĩciĩ ĩngĩ 31 ĩrĩa yakuĩrĩirwo nĩ gũcokwo nĩ ũhurũko thutha wa kambuni ya Boeing kuga nĩ kũrĩha arĩa othe mahutirio nĩ mũtino ũcio. Ikiwa Boeing imekubali makosa yao na wamekubali kusettle na sisi out of court, mimi nafikiri sina upingamizi, kwa vile itakuwa pia ni nafuu sisi tumalize maneno kwa haraka, sio kwenda kotini huku na huku. Nimesikia Boeing wamekubali kuelewana na families, yani wa settle this matter out of court. Kulingana na mimi nimesikia poa, ndo at least my brother rest in peace. Kwa sababu the moment mtu ashaaga, ile kesi ikiendelea pale kotini, yani ule mtu hata rest in peace. Yani the moment wanamtaja kila mara haitakuwa poa, lakini venye wameamua ku settle this matter out of court na wa compensate, nimeshukuru kwa sababu hata at least atakuwa ameacha wale watoto wake vizuri. Sana sana ni watoto wake ndio watakuwa na maisha mzuri. Ona kũhana oro ũguo, kambuni ĩno ndiugĩte o mũciĩ ũkũheo mbeca cigana kana mũtaratara ũrĩa ũkũhũthĩka kũrĩha arĩa makuĩrĩirwo. Andũ 157 kuma mabũrũri 35 nĩo makuire mũtino-inĩ ũcio. Ndege ĩrĩa yagũire yagũrĩtwo nĩ kambuni ya ũkui wa ndege ya bũrũri wa Ethiopia. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki.